Gukinyeria muthia wa mwaka uyu, ciana iria icarirwo njera-inĩ ino ya atumia ya Isiolo kana iria ciekorire cigithie kuona aciari ao matuirwo ni cigugunika na nyumba ya kiriu kuria marireragirwo. Tabarĩra iria iratwarithio na mbere ni mucirithania wa Isiolo Lucy Mutai. They have no one else to leave their children with but to come with their children to await their fate as they wait for their trials. And I as a mother, I as a person who works as a civil servant, the child to me is a future leader of tomorrow. That is the reason why I felt that these children just come here, they play around, they mingle with their mothers, they are not taught nothing. So at the end of year 4, these children can only maybe speak their mother tongue. If they are lucky enough, they'll speak a little bit of Kiswahili and a little bit of English. Mutai augite kaingĩ nĩ rĩrĩa ciana nyingĩ ciĩkoraga kũndũ ta gũkũ hatarĩ wendi wao, na nĩ itemi rĩa thirikari na honge ingĩ itiganĩte gũtigĩrĩra ciana ici nĩ ciakũra na mĩthingi ĩrĩa yagĩrĩire. It is time for the children. This is the time for the youth. This is the time for those who are growing. And it is us to make sure that they grow up as people who will be able to be good leaders for tomorrow. Kuringana na afitha mũrũgamĩrĩri njera-inĩ ĩno Lucy Gacheri, ikinya rĩrĩ rĩkinyanĩirwo gũtigĩrĩra atĩ ciana ici nĩ ciaikara na aciari ao hakuhĩ na oho kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kwaga ikĩro nginyanĩru cia ũtheru. Changamoto ile wanapitia kwa hiyo ward wenye wanaishi, kuna wamama wengi wametoka sehemu mbalimbali. Kuna mama wengine hawana nidhamu kwa hiyo nyumba yenye wanaishi. Kwa hivyo hao watoto wanaweza kutoka hapo na tabia zenye ambaye sio mzuri. That's why tunaomba wawe separated kwa daycare, ndio mtoto akitoka kwa prison asitoke na tabia ile amesoma pale. Maugete kwaga gukorwo na namba ya afitha aiganu a guthurima macira maria marehetwo ni aciari ao kurio kuma magoti-inĩ ni undu umwe utumaga macira mao megucie na ciana ici igaikara njera-inĩ kahinda karaya. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithira wa Duati.